tuli nado atongoria presidential candidate ara twi nao ukimagage ugo ni ona ta marakuruhania mbeu njithi na njira iria yagireire thiini wa manifesto ciao. Gwiciria tutigota ku judge umuthi tuge ati mena maundu marenda gwikira youth tutagiko tukiuria kiungijuria next year March no hote gucokeria hihi na njira igwete makiria uria ndireciria tha ici no njuria tongoria itu tukorwo tukirora mbeu njithi na maundu maria turenda kumekira tondu turauga wakati ni sasa na kama sio sasa ni sasa hivi uguo niguo turauga koguo ni turauga atiriri andu aya young people twina mwihoko munene muno wa atongoria aria mararugama ite cia president to tithio turakirugama ndenda kia MP peke yake koguo kuri aria marenda ite icio marega ni ta igire ithatu mbarathi okay kana inya kana ithano tondu ni gukiumira tutiaguo ni kuga ni mbarathi igire kana ithatu Kenya ina andu 47 million or more na tribes ni nyingi muno koguo ri tutiaguo ni gukorwo tukiegemea tukauga ati ni horse 2 horse race ka 3 horse race era bakeumiria ta independent turenda tumeria ati na ni Kenyans koguo no de mahoe makorwo mena agenda ya bururi witu tondu watu akuona radicalization iria irathi na mbere bururi witu in terms of ko brainwash adu young no horo wigie poverty matirona besha ni matirakiona koguo ati ndoke mera ni matirona besha ni matirona nduke na kaundu kangi ututeithie niguo tuhote guthi na mbere yes Madam Chanio ona tariki kira mbeu njithi marafatira niyo majority kana ni waingi taru ni ithi wathie guku online ithuĩ turi aingĩ na bururi wa Kenya bado ndiranire nginya hindi no Facebook irahoretio kana ena thina ithuĩ turari kuringika makiria gu Kenya o ithuothe ho ngatho ithuĩ aria aingĩ muno makiria kana anenda thiini wa thĩ yothe twacihoragia tugiciakagia undu wa mbere ni nyenda kudifatu hanini no horo wa mbeu njithi ni tondu wa kumenda undu wegi handouts ni wathukirie kana ni wa brainwashire kana no wa radicalizire mbeu njithi a bururi wa Kenya undu wegi gweterera kuheo ni undu muru muno no ogioria mbeu njithi megwa takiri na mawira taru mundu mwendo anyandikira Facebook yakwa ekuma kura Nyaikuru agetwa George Geshinga akiuga ati turaga guikia kura turaga guthikoya kura tondu turi andu arakaru muno nona gitumi giake turi andu arakaru muno na George Geshinga we Naikuru gwenda wire andu othe a Naikuru matari na kura mathima kiandikithia guikia kura nigetha marakara macio maku next year 2022 ukamarutithia wira na guikia kura uthure mutongoria uria ategukura akaria koguo ndakuhe kibarua ku Naikuru ngenda kuga atiriri mundu gitoke humo mbeu njithi aitu ni matuike proactive ni de counselor de mentor de mundu wa gutarana ni matuike proactive kinya ikinya riu rimwe utakinyite ondu nyura ungihota gwika wike ewe na degree nyumba no degree utangemirutithia wira ona okoro ni wa wira uriku ndungiga experience ya degree iyo no ona uma nyumba ona wina degree yaku no ruta wira fulani ni ukougaga ni ndaheanaga cai kura gwa Kameme TV Media Max mwaka mugima mbere njukite hagutuika karani that is experience thirikari ni heigo yandikanire kazi vijana mtaani na nyie ni ndathire kazi ya vijana mtaani na ntondu wa kio giakwa na sirasha ngituo supervisor wa riangi kogo ni ndina experience ya go supervise andu wanyita kogo wira ucio waku ugikora ri tondu thuothe tuti mundu umire kirathi andikitwo wira ri wira ucio waku ugikora ugakorwo wina ga profile ugakwariria no mbeu njithi aitu marenda maikare nyumba na madigiri na masters mao wira umakore nyumba nie gwenda kwenda kwenda populism nigetha hote guteithia mbeu njithi reke to make a step forward na to nginya uture haria wathi kuona kibarua ni njiraga andu nie ri ndo mathukuru ri mbere ya guthi college ya mbere ri toko ndigirite nyingi ri da twarirwo handu twathambagia cuba icio na cikinyuiro tomato sauce na ndiumite mucie utehotete nyenda kuga uguo no baba aje ndroikara nyumba amka thi hara ha muhindi
othie atnyango na hodire thimu othie wandiko kibarua ndirakwira kihumo twathambagia sufa ici cia tomato sauce hono ndamenye sufa no yange kora iri saikodi na motika keju manufacturer za tomato sauce no anyita kwa ngenda kuga atia mieri tatu ndaikarire hau ndagire experience ona CV ni yakwa muthi ugime ndihandikite worked for 3 months at Ken tomato sauce mbere tuka mwarimu kiumo ngithike tuka mwarimu wa primary PTE TSC number 343802 ati umuthi kungitanywa arimu ritari ni no thigari ko wira ngithikira mo ni warimu miaka iri wa thirikari Kitui Fano Mwingi district aina iba wa Kalonzo wa fafa wao miaka iri giwa tu warimu ndirenda ngiumira ngithoma makiria am I not the person that I want to be now ko ndira ba ujithi atia ni matige uhoro waku waga gutire mawira gutire ke ruta wira ucio winaguo na wira ucio ni gukuhe profile ona wira wa kwa mundu muci no profile hari mundu no andu timatimenyaga oguo he MP raturaga bunge ya 2013 2017 she was a house girl mobunge ndikumukuoti letwa ari house girl agire skills ko na politician wake ko na ni atwikire MP ko ndenda kura be ujithi itu atia umirai tutie wikara nyumba tia kugia depression ni nyumba ukiga utire mara utire ki wira wina hau nja ya gate tukamera kande toro yo igie be ujithi ta Julia Madam Chania ni agitwira uria gugwikwa andu matie wikara nyumba na certificate na akaigwa hena njamba ya mwandiki kuma na ikuru yuga ni ndakaru na nukuru hena ciraniro ciukaga na inyua tongoria hindi ria muguka gwetha kura mugaitwe mugatuhe mawira milioni 1 ro mwaka riu andu magakiumba guthoma meteria mawira milioni 1 tukacoka tukarigu niki tondu nitwereirwo mawira 2017 riu ri ukarigwo ti niha atati mukihenanagia niki riu kihumo tia gutuiganania ithuothe tondu ithuothe twenanagia na ithuĩ tũrĩ ahonoku ta ndĩ mũhonoku na ndĩ wa Mothers Union ũira wa mahau hatirĩ na njũke no ateti kaingĩ nĩ makĩenda kura gũtirĩ kĩndũ matagĩkwĩrĩra na wananchi ũngĩmera nĩ ũkũmarehera Indian Ocean Nairobi ũguo nĩguo mangĩtĩkia tondũ ũcio nĩguo marona arĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekwo nĩ mũndũ ũngĩ no nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ wa mbere gũthurania mawĩra nĩkuo kũratũma mbeũ njĩthĩ yage wĩra tondũ rĩu rĩ ngwenda gũkũhe a good example niĩ ndekire biochem ĩrĩa my first degree no ndekaga ũguo tondu baba ndandwike ndagitari na nĩnjũĩ nĩ athikĩra nĩ akenaga mũno nĩ mũthuri heta gĩtĩo mũno no ndietwĩkire ndagitari ngĩgĩkanya muoyo ngĩcoka ngĩremwo nĩ wĩra ũcio ngĩthiĩ gwĩka counseling ndacoka ndauma hau ngĩthiĩ gwĩka leadership and governance no mũtheru harĩa ndĩ koguo rĩ gatagatĩ-inĩ kau rĩ ndanaruta mawĩra ma marketing ndanaruta biacara ndanandĩkwo nginya nĩ mũhĩndĩ ngĩendia toothpick na toothpaste gũkũ Nairobi ngacoka ngamenya kũrĩa cirutagwo ngathi ngendia ngabutwo iyo icio ciothe rĩ we as a young person na he kaũndũ ingĩenda mũthikĩrĩria amenye niĩ njugaga ndĩ self made niĩ ndauma form 4 kindu kia mbere ndambire gwika skill ĩrĩa ndathomithĩtio nĩ mwarimũ nyendete mũno wathomithirie home science athomithirie horo wa baking na rĩu kũrĩa gwitũ Kenya njerũ gũtiakĩrĩ na baking kau karĩ ga skill ka nguvu mũno rĩu niĩ ndakusanyaga atumia a gwitũ na nĩnjũĩ nĩ marathikĩra nĩ maranyona ngamathomithia gũthondeka kĩndũ twĩtaga chips marigo you know ta chips marigo na ciacamaga wega na rĩu rĩrĩa ndekaga rĩ ndera mũtumia agoka na irigo na ngũ na niĩ wĩra wakwa nĩ wa gwĩka nĩ wa gũthomithia ga skill and as a result ndahotire gũ save tondũ ndeka nginya kĩndũ gĩtagwo untrained teaching tuition ndeka ciana tuition o mwana agoka na kĩbaũ na nĩ njũĩ athikĩrĩria kangĩ arĩa manjũĩ nĩ moĩ nĩ ndekaga ũguo by the end of the year nĩ ndarĩ na mbeca twaigĩrĩire metha igũrũ na my dad kĩra rĩu no gĩthiĩ university tondũ ndarĩ na tũbeca tũigana ũna nake akĩnyongerera koguo as a young person rĩ it doesn't matter na nikio ona rimwe kihumo ona ndikuria ndiriganagirwo ni tumaundu tou twa mbere tu ndekaga twa mbere tondu tou ni tura connect na andu koguo mbeũ njithi mundu agathure wira ambe ambirire tondu uri handu kiruta wira ri no ungikionekera no ungikionekera we muringiti-ini kweri koguo no nginyanagia tutige guthura mawira na young people makiuma taru he mundu ranjirire haha thimu-ini yakwa muhunjia aratira madam I think sasa
wale watu wanatoka form 4 na wale wanatoka university wanafaa kusoma CBC. Asema go thoma CBC. Ati tondu matarakienda kunoga. Riu koguo mbeũ njĩthĩ no na CBC ina mĩnoga mĩingĩ mũno. Tarĩu akwa ndaiguire tukĩrwo tuthondeke federa. Reke ngwĩre ndambia gwĩciria ĩkoragwo na red igũrũ kana nĩ green. Rĩu no ngia wĩcirie. Koguo andũ aya young people no nginyanagia mamenye gũtirĩ gũthura wĩra. Na mawĩra mekuo maingĩ mũno. By the way, iko kiuga urutagwo ki? Urutagwo mweruti. Na ndugikaraga oro uguo tu wetereire mana from heaven. Inde mana ne athirire no nginyagia unoge. No nginyagia gukire tene on taru uguo twitire show ri tuma hathi na cara. Ko tutinoka hari utindo gituhurira thimu. Rucio ni gatweta. Ndugitweta koguo no nginyagia young people metikire. Wa mbere kindu kiramathukia ni social media. Maikarite uguo thaciothe ne thimu ona ukimwariria habari yako ari thimu-ini ndangikuona ona kaundu ni kahitukaga na ndanona tondu mathimu-ini wamurie niki areka thimu-ini ri ona ndowe niki agwikaga onake tondu ari ku uguo na nio turaigua tukiuga ni aingi kuria ona nio maramenyete mbere social media ni rathukite Facebook koguo ri young people let us use the skills that we have. It could be a skill ya gutuma, it could be a skill ya kwariria andu, it could be skill ona ya kuruga, it could be a skill ona ya ushering kuri andu ega muno na gusmile hey good morning how are you ogwo kuri me skill ta icio ogwo na ni wira kana tiguo ni ugigatuika mumemerekia ta kehumori no nginyo koro umite handu ka history-ini ndungiuma na thukuru-ini tugetu kwire weke ati utwariria ha ugitwira cia kuria kwanyu koguo no nginyanagia ukoro wina ka experience kegwete koguo young people no de encourage na mawira mekuo. Taru in our company we are even hiring photographers and do events na ke no rira moka ri ukera ugeka mundu interview kamba ugatigania metha hana uguo kila kitu ukamwira riu kuu ni kwa kurutira wira ukamukora ikarite ugakona-ini na thimu riu mundu uyu urarigwo tiriri studio ri tinda koguo ndari arona riu koguo ucio kamba ukarikania nake ringi ugatiga mahuti haria murango-ini ukamatiga deliberately wone the kind of a person you have kana ukamutumira customer agoka ari social media-ini ari haha uguo ni tugukiruta wira uguo uguo young people let us focus tondu mawira meguku bururi uyu witu na bururi uyu witu ni mutongu muno indi kwire ni ndirathama ni ndi tuko na we hapa thank you muno wakiria mahida maitu mathite muno ndirenda Madam Chania utuhe hindi akwa giro asiaca kuona gatari moko makwa kuona tone ni ndugutete muno okay no na we no ratuguta na through Friday ori haha imagine undu ucio wa proactiveness hari youth aitu na ni ndiraria out of experience ni tukwenda tugie tafadhali tondu wa kumwenda ithwe we are who we are because we toiled to be tigo kirati umuthe ugatonga ugatuika muga wa Equity ugatuika itonga icio cia mauti Kenya aca ona njenga akarume matura ni mendagia makara na njogo kimakia koguo reke twirutanirie youth aitu tafadhali ndio nginya ni marutite mitandao atari tuguthura youth kuma MCA to MP to man rep to president excuse me experience ne kindu kia thini wa muturire wa maundu omothe Mount Kenya Foundation kura Safari Park Mount Kenya ya mbere he muthuri wario kiuga atiriri reke youth matige kunyarara andu ara makinya miaka ta ya Madam Chania to nigetha ukinye hari ukinyite ni tondu wa experience maria wonete na youth onete o youth wake no mundu na miaka ta 40 kindu za Madam Chania ri onete o youth akaukiruka riu agoka unyakinywa-ini koguo eno ndu wa gukwira we na rira ndirakwira kinyukia ikinya ni tondu ni ndiramenya ati wakinyukia ikinya ni ukuonekana na hau kabere koguo tie igukua ngoro thank you natugi uhoro oi na andu akange mora meige niki giki umereire tondu uguo urenda guthie kangema riu andu akangema muthikiriria wa kangema hari hothe mari na ni njwire manyagite kila mahali na ni turagicokaniria kura icio niguo tugagicikia kiondo kimwe kikirie mutumia Julia Wachege wa mbere ni kindu gitagwo education niga make sure ciana iria ciothe citu cirathoma ciathie cietwo kundu ta Jiris na Murang'a High School aciari tondu matire na kanyamu matwaraga day school ndi na thina na day schools tondu ni hitukagwo no riri mundu taumagara augaga no nyina urugaga wega koguo no nyende ciana citu ciumagare wa keri ni health I'll make sure that we kama mbunge wa Kangema niga registrate a bill no le ngihota mbunge tha ici a registrate mbere no wega bill ya cancer niguo tondu gutire mucie ono mwe in Central Kenya utena cancer ya muthemba oro wothe koguo niga make sure I registrate that the third thing
is economic empowerment. Economic empowerment kiundu kire ndina kio kangi mani tuhandaga andu macia rugongo-ini na next time ngioka ni ngakurehera mu tugeka kindu gitagwo value addition tuthondeke mutu wa nduma tuthondeke thwiti tuthondeke chips na me chips cia nduma ni uria ciegoro guku kabagiti kanini tu na rĩngĩ ndũma ĩyo nĩ ya ciringi 50 mũndũ akĩendia kũrĩa tũngĩtwara kangi ma ndũma ĩyo ĩthondekwo chips kabagiti kau kaume bagiti 3 nona mũndũ ũcio ena igana rĩa 50 koguo I'll do something called value addition through biofortified foods ĩyo nĩ knowledge ndĩ nayo na koguo tondu matutungika uguo we can do many other things and of course I'll collaborate na thirikari nene na atongoria aria angi niguo tuhote ku deliver mandate itu tondu ndungi deliver we wika gikuyu kiugaga kiara kimwe gitiuragaga ki tiuragaga nda thank you leule madam Chania na aturekerie na ciake hapo nigwenda kwamba kucokera uhoro wegie wa kwiyandikithia wikia kura tondu andu Facebook ni maranjira ta wakiri murata wakwa wa Facebook John Lewis Okendi ni aranja tutetirithi ate we haria uri hena huduma center aidha we wa Ramu kana we wa Turukana kana we wa Githumo no uthie we yandikithie wikia kura Thika Kirinyaga kwauza kwina huduma centers Muranga handu hothe na huduma center we wa Kenya ngima no thiwe yandikithia wikia kura as long as no polling station area urenda kwiyandikithia ni ngwenda kuga undu wakwa wa mwisho na ngwenda kwira andu a Kiambu magienda gwetha mutongoria we maheni matikumona thiini wa Madam Chania ni ngukwira uhoro wa macararuko nigetha nguhote guguteithia na uma undu uria ngwenda kwira mundu wa Kiambu ni ati uhoro wegie giturwa kia woman rep uhoro wegie uhoro wa social welfare social economics yothe ni mwema matukweta tugika kuma kianjiriria kia hakwi miaka 10 irathi guthira iyo ni turai na muthenya na ninguhuru haha ni njue ni anake muthenya wa International Day of the Girl Child na ngakiuga teithio twakiwikiria kare ndi gukora tukoraga no ndirera ndo Kiambu atiriri na ithu tukwanja muthenya witu wa International Day of the Boy Child ni gatweka muthenya uyu eri na ndironire muno airetu aitu kana ayuthi aitu mena bata muno wa thimu wa social media no ni ngwenda kwira ciana citu oro wa social media ni tuwikire mihaka ya miaka we wa primary urandika USSD ngakuhura mami wanyu thimu kana gutumira ciringi 100 othi ukagura mutu tori gutina mutu kana kugeithia baba wanyu wona wathi secondary ni ukonidi social media limited ni tondu wa itumi ngurani wona wagimara ni ugakora maundu maya mothe koguo nitutie utengera social media ati tutwikire digital world tondu ni rathukia in a lot of cons than pros ni ngwenda kuga andu meyumirie guthi kwiyandikithia horo wa kura tondu ni turenda tucenjie bururi thengio muno kihumo no wega na ndi mucokirie ngatho tondu wa guka thengio muno no wega muno makiria mwirori njiguere matuna o ndikire maguru nige koyo igire au ni otugutirihira muthenya wo mothe ana no tuguthi na mbere na gugicira ndeto icio wacigua atia mwiroreri no tuthiete oro wega we kure yo yaku ni wega gwathanira muhuko ni tondu no urugamie mundu mwire na githi dia guthurire ni tondu wanjiririo na nona kai maundu macio wacokire kumagaruka niki koguo no uhote gukorwo ina authority ya kuria mundu kiuria hindi iria wakorwo ugithi harire feini kumuthura na ndungimuthura ni tondu no wagire kibande no umuthurie ni tondu kibande giaku age ari no wacokire ugithi kwiyandikithia ta muikia wa kura ni tondu niwe gakorwo igikihũthĩka non season no ukorwo akiwerera mwaro mena Pastor Mankush ya handu akinyaga koiga atiriri tikuothe ukonjete pastor okay na agioka ndio kuregereria 150 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 570 ngodi hali paybill number wikire namba ya 570 7717 570 7717 account ni marege kiwopata otomeshirigi gana rimwe na nego konekana non season no gukuna 150 570 7717 account ni mpata shirigi gana rimwe kunegerwo 150 Mankush ni muthuri nyendete muno makiria ni tondu wa motaro makereke tuigwo ria gutwira ni tondu uria micii igitigitwe haraganite ni tondu wa thendi twambe tukunjure mukwa na nigetha non season oyerere mwaro
wagatatũ tarĩki 13 mweri wa Mwania Thenge.